mũtharabai-inĩ ũhenje, ndĩ mũtharabai-inĩ ndahoya, ndĩ mũtharabai-inĩ ũhenje, henjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Tũkwambia service o mũthĩ tũkũgatha Mwathani, tũcokerie ngatho, tũkwĩre nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa hinya na wega waku ũrĩa tuonetie Mwathani kuma rĩrĩa twarahũrire Ngai, acoka ningĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku getha tũkũgoce Mwathani, tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka Mwathani nĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũkorwo hamwe na ithuĩ, kiugo tũkũigua Mwathani, Jehova ona kũgoca tũkũgoca nĩ moko-inĩ maku, twakũrekereria we Mwathani o wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo, ona ningĩ twacokia ngatho. Rĩu kwambia service ka mũthenya wa ũmũthĩ kũina rwĩmbo 47 iria njerũ na iria ngũrũ 38 ongoretio nĩ kwaya. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ, andĩkwe andũ atheru, andũ othe nĩtũoe tũenye ngoro citũ, tũrathime twakũhoya tũrĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire
tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu. Cokererei Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndaihu wa kũrakara, no nĩ iyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Maratathi namba 3. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iheraga imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ rĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya mũno marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩhambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ igũrũ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ wĩ tha mũno, gwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, ũgaturua ta mbũri ciũrĩte. Na rĩrĩ Mwathani, tuiguĩre tha ithuĩ ehenya marĩ aikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa mahete ũcokie kũrĩ we ta ũrĩa kwene wake. Ĩkĩra atĩ gũtũma tũua ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Harĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, tuoere mehia maitũ to ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, na gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo ciitũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, ũrĩa gwatariĩ kĩanjĩrĩ. Sai Mwathani, tũrakũina rĩu rwĩ hau the night, tũkũina rwĩmbo 29 ya njerũ na 21 ya ngũrũ. Koretio nĩ kwa tata waine chakanage salamu damaki wadamake inai osan oh salamu damaki emoda la faine daoya emoda la Ginyaro Lai osala O salamu la makiwala Ake Inai osana O salamu la maki Ayo golo ine o Oeda yo golo ine daoya Oeda yo golo ine jeno kame Nai
Hosana, Inae Hosana, Hosana Modamaki Wadamaki, Inae Hosana, Inae Hosana, Hosana Modamaki. Agike no koroine daoya, agike no koroine kogosage, kogosage kinyagoke. Inae Hosana, Inae Hosana, Hosana modabaki wadamaki. Inae Hosana, Inae Hosana. Sana Modamaki. Tuhorere tuigue tugithoma ithomo ria mbere. Somo ritu ria mbere rikuoneka Akorintho wa mbere chapter 9 verse 24 nginya 7. Namba cia kuona na ihenya 13:0. 1 Corinthians chapter 9 from verses 24 to 7. Quick reference number 13:0. Wabere. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanĩrwo. Inyuĩ-rĩ, gĩteng'ereni na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ mũndũ wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano kĩu nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga, no niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga, na ngĩhũrana-rĩ, ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho, no nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa, ngĩũhatĩrĩria, ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa. Kaĩ gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Waya. Mahinda maya kwaya
Thank you kwaya. Ira wega. Aida maya gukuhe athuri othe ce mwathani haha. Eni. Wazee wote muka tugoca mwathani. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro nao kamwendai Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre na wĩtũ ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra nĩ ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya meranĩro na mathaiya konyaũcionereria kĩa mwathani Jesu na mũrute mĩrĩ tuĩke ngona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre na wendo rĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra akĩmahunjagia nĩ wĩiru na ngarari angĩngoro njega na rĩangĩ wendani angĩmeciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesu Jaya Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio muoyo wakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa mwathani Jesu Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na nĩwe wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe gĩkai kĩonero rũrũramu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka nĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na nĩwe ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Paulo akĩmera na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na nĩ wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Rũhĩ rũnene biũ. Mahinda maya tũrorete mũtharaba tuga maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie More
Ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa itherũ, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani itũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maingĩ. Thaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Hoya mũthenya. Ngai we ũĩ atĩ tũikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene, na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka wega. Ĩkĩra gũtũhe hinya na gũtũgitagĩra nĩgetha tũteithio nĩwe mogwati-inĩ mothe, na tũhĩtũke magerio mothe ma thĩ ĩno nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũhoe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, ndaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩyo tũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Witĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe njĩra hinya wa mũtwe witũ wothe. Jesũ Kristo. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Nĩ tũhoe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, nawe atũũrĩte tene na tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Gitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, tũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkĩ-inĩ ũmũthĩ ũyũ. Tũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka ekwo ta ũrĩa we ũrĩa. Ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Maya ũria praise team na Judeas oka manyitanĩire nĩgetha mwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Roabei. Nikugerata na muthamaki na nĩarenjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũiguithanio ũgakĩhana atĩa kũhithũrwo kĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu ĩkenda gwĩkũira thakabura ĩrĩa gũkorio mũraneana mũingĩ ũkore mũikania no mũtheru mũthenya na nĩnyendera mũthenya
Enyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoiraga tambura ũtũrekere wakũgegania nyakĩgũtiga korona gĩkuũ koguo gũtirĩ kĩndũ nake gĩgagĩtũtigithania nake gũgakĩhana atĩa kũ igũrũ gĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkoiraga tambura agĩikagia mĩguĩ yake akahuruja thũ agacirumeria ma irume mbura ya mbembe ona makarame mwaki coka cia Ngai wakwa ũikoneka toro watigagwo ndikakũninwo wendo ciakwa wamagũma gatengera ta zoiga Nĩthũ ciakwa maũrũma kwa ihenya gatengera ta thwariga ya mũgoma toro waũhori nĩguo ndikae kũninwo nĩthũ ciakwa wega maũma kwa ihenya gatengera ta thwariga ya mũgoma ũrĩa warĩkuo kĩambĩrĩria na warĩkuo mũthenya nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ marĩa nĩngimaine merũthi Watoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ gwĩkana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo ũriganĩrwo nĩ mathĩna o ta ũrĩa maĩ maweraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ warĩ na ũtakera nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo nĩwanjomorire Baralia, na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene Makune manene, makune manene. Turagotogeria, na nekio turagotogeria,
mawĩko maku nĩ manene. Wĩkai mũiguana, Jehova wĩkai mũiguana, mawĩko maku nĩ manene. Tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Manene, mawĩko maku nĩ manene. Tũraiga wĩ mwega na nĩkĩo tũraiga wĩ mwega, mawĩko maku nĩ manene. Tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Tũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya. Tũrakwambararia na nĩkĩo mawĩko maku nĩ manene. O mũndũ etware mbere ya Ngai na mahoya nĩguo Ngai witũ atũrathime. O mũndũ na rita rĩake ere Ngai kaũndũ, na makĩria mweri ũyũ Ngai witũ aratũheire wa goro mũno wa Januari. Tuoe kanya kau o mũndũ na rita rĩake twĩre Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩ cikĩahotire. Tiga wanjarageria kanjĩra gatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka rĩngĩ magũrũ-inĩ maku Ngai Ithe witũ tũgĩgũtĩĩa tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku Ithe wa kĩgongona nĩ itheru na nĩ inene. Nĩ thengio Ngai Ithe witũ ithuĩ wamũrire mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai Ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai Ithe witũ tũgũthathaiye. Ũguo nĩguo twĩkĩte mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre rĩu gũtuoya moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ nĩ tũkuonete kuma rũcinĩ Ngai Ithe witũ, mũthamaki mwega warutĩrwo magongona nĩ ndungata ciaku kĩgongona kĩama, mangĩro gĩtuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wĩ Jehova njire. Ona ithuĩ Ngai Ithe witũ rĩu tweneana moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Ngai, baba wa matu-inĩ tũkĩhera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe marĩa Ngai Ithe witũ ũngĩkorwo tuonete namo, nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ Jehova Ngai Ithe witũ matangĩkũgocithia. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai tũkiuga nĩ wagĩrĩire, ona tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa mũthamaki wa Isiraeli. Rĩu gĩtuoe moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ ũtũtherie na ũtwamũre, tũgĩkũrutĩra igongona Mwathani Jehova Ngai rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ma. Nĩ thengio Ngai Ithe witũ arĩa matanahota gũka Jehova, arĩa Ngai Ithe witũ me mĩciĩ mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre kũmeka wega Ngai. Angĩ nĩ tũĩ nĩ marwarĩte, ona angĩ Ngai Ithe witũ makaremererwo, angĩ nĩ akũrũ aitũ mũthamaki mwega, angĩ Ngai Ithe witũ nĩ athuri aitũ mũthamaki mwega, angĩ nĩ atumia aitũ mũthamaki wa Isiraeli, angĩ nĩ ciana citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku na hinya waku Ngai, nĩguo Jehova Ngai Ithe witũ tũtũre tũkwendete na tũkumagia Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Na ithuĩ thothe baba wa matu-inĩ tũkire mũthamaki mwega, mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, ũngĩrwetĩkĩra kũmuoya moko-inĩ maku Ngai, kĩrĩa gĩothe arũgamĩtie Jehova Ngai Ithe witũ mbere-inĩ ciaku Mwathani, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ kũmũiguĩra tha na kũmũthikĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, na wĩtĩkĩre Jehova Ngai Ithe witũ kũmũhingĩria merirĩra ma ngoro yake. Nĩ wega Ngai Ithe witũ mũtumia ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai
Ngai na makiria acucu witu na maitu aitu mwathani Ngai ithe witu muthamaki mwega umwe moko-ini maku Ngai ni tondu Ngai ithe witu e Jehova Jire ona ihinda riri Ngai ithe witu turi na ciana citu mwathani anake aitu mwathani na iritu aitu mwathani ona witikire kumoya moko-ini maku Ngai ni twagutea Jehova ni tondu Ngai ithe witu ni urambaniriire na ithuĩ mweri uyu Ngai na riu Jehova Ngai ithe witu tukirie kuona January February ona yo Ngai ithe witu ni turamitia kigongona kia matu-ini na twamigwatira muthamaki mwega no tugukwira no wagiriire ni tugerete weru-ini mwathani no we wega waku Ngai ithe witu gatuigana irathimo ciaku Ngai ithe witu gatuharukiria muthamaki mwega riria twathie gukinya muico Ngai baba wa matu riria twatindiruka kugwa Ngai ugatuoya baba wa matu ni muthamaki mwega na guoko kuu gwaku kuihuirwo ni tha Ngai ithe witu muthamaki mwega ugatuika kiambiriria gitu ona riu Jehova Ngai ithe witu nikio turaiga we mutheru Ngai na tukaiga gutire Ngai ungi tawe na gutikagea tugakenyitana na thuri 20 na sarafi na kirubi ona ciumbe iginya baba wa matu-ini ituraga muoyo ikoinamagirira Ngai ikiuga guthera niwe mwathani ona ithuĩ Ngai ithe witu rucini ruru rwega twiga we mutheru na twiga gutire Ngai ungi tawe na gutikagea ni thengio muthamaki mwega ona ni undu wa gutuhe kamweke gaka Jehova tuke guku nyumba-ini yaku tuguthathaiye Ngai ithe witu tukiririkana kanitha waku mutheru uria wega uri na thakame ya murugo Jesu Kristo mwende kuri uturiirie undu na kugocwo Ngai ungirotwika Ngai ithe witu kuigwa mathaithana mao na makiria Ngai ithe witu ithuĩ turi family ya St. Mark Mukui Ngai baba wa matu-ini ni twakwambararia twaiga we mutheru muthamaki mwega na twaiga gutire Ngai witu muthamaki mwega undu ukugitagira hinya mahinda maria twakurongoria Ngai ithe witu ni tukuonaga ona riu Ngai ithe witu ni tukuonete muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai ithe witu tukiuma guku mwathani ni tukwenda tu tuihurwo ni wega waku Ngai baba wa matu-ini muthamaki mwega tuonekanire o mundu na rita riake kigongona kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi matura maitu me moko-ini maku Ngai Jehova Ngai ithe witu muthamaki mwega ona mutungatiri witu moko-ini maku rucini rwega Ngai ithe witu area Dini Grace moko-ini maku na family yake witikire kumatuga na wega waku na tha ciaku mahinda maya Ngai ithe witu angikorwo arituheirwo muthamaki mwega maundu maria aratanya Ngai ithe witu muthamaki mwega gukuruta wira thiini wa Paris no muhete mwathani witikire kumuonekanira Ngai ithe witu witikire kumunyitana guoko gwaku gwathana kwa hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona aria makoragwo nao kigongona-ini mwathani tukineana Stanley moko-ini maku Ngai ona akena nyumba yake mwathani witikire kumanyitana guoko gwaku kwa hinya niguo Jehova Ngai ithe witu wira uria manengereirie Ngai baba wa matu-ini matuike uhotani wi wa ma Ngai ni undu wa leaders aitu mwathani Paulo na wa Catherine mwathani ona omoe moko-ini maku Jehova na family ciao mwathani na ciana ciao kigongona kia matu-ini kuria mangikorwo moritwo ni hinya mwathani witikire kumongerera hinya muthamaki wa Israeli ni thengio ni undu wa Kristiano othe mwathani Ngai ithe witu muthamaki mwega ona omoe moko-ini maku aria magerete weru-ini Ngai Jehova Ngai aria magerete meikuruko-ini ona Ngai ithe witu makambata irima ni njui Ngai ithe witu no ambatanitie nao ona gaikurukania nao Ngai ithe witu no kamatira na guoko gwaku gwatha ni tondu we wi Ngai wa ma mawira-ini maitu maria turokaga Ngai mambia sara makwandikwo muthamaki wa Israeli witikire kumahumba wega waku Ngai orona riri waku Ngai ithe witu muthamaki mwega ona gutuika Ngai ithe witu bururi witu muthamaki mwega economy ti njega no we waingirira muthamaki mwega maundu mothe ni megwikika kwa wega ni undu wa hinya waku muthamaki wa Israeli aria matari na riumagariro Ngai witikire kumahe riumagariro muthamaki mwega Jehova Ngai ithe witu to ni twi ni aingi matari na mawira Ngai witikire kumonekana na Jehova Jire ni wega Ngai ni twagutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona mahinda maya ciana citu iracokire thukuru Ngai kiririkane aciari othe mwathani magite mbeca Ngai ithe witu ririkane ciana iria ci mucii muthamaki mwega Jehova Ngai ithe witu to ni twi we ni wikaga maundu manene Ngai witikire kumohora mwathani na witikire kumahe kiria marenda muthamaki mwega ni tondu giti-ini giaku kia unene Ngai nikio kiumaga fedha na dhahabu ini twagutia muthamaki mwega twaiga we mutheru muthamaki mwega ni tondu wi wa ma department ciothe imoko-ini maku Ngai kwanjia baba wa matu-ini athuria kama
tugoka mothers, ona tugoka kwaya Mwathani, ona tugoka youth itu Mwathani, ona tugoka praise team. Kigongona kia matu-ini tutikuriganwo ni madukani. Ngai ithe witu witikire gutuikurukira roho waku mwega, niguo Ngai ithe witu mwaka uyu wothe tugutungate kigongona kia matu-ini, na makiria Jehova Ngai ithe witu tuigue mugambo waku uria uriumanaga na kuria Mwathani. Ngai ithe witu tutikwenda kuigua migambo ingi riria twi utungata-ini waku muthamaki mwega, ona micii-ini gwitu muthamaki mwega, umihe thayu ni tondu we ni woheanaga thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Mwathani Ngai ithe witu tone tukuririe kiambiriria kiega, riu twigitagati-ini muthamaki mwega, ona tugithi kurikia kigongona kia ma, no tukwenda ukorwo wi hamwe na ithui, na toima guku Ngai ithe witu turathimite, no turikwira ni wagiriire. Ndwari ciothe ikire moko-ini maku Ngai, aria me mathibitari Mwathani, umakinyirie wega waku na kuhonio, niguo Ngai ithe witu makiuma kou mathi makiinaga ngumo yaku. Twakirekereria harwe maundu-ini mothe Jehova, na maria tutana kuhea kigongona kia matu-ini ni umoi na ni ugutuhingiria wega-ini na utugi wa muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wana baraka wale waombao, Tumahurire magikara thi. Wale waombao wana baraka, wale waombao na Yesu mwenyewe alisema. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa rĩtagwo ihoya rĩa mũtheru Kwisiston. Arĩ mũndũ mũtheru ũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩ weranĩire atĩ arerĩka we were notices. Oh, Tauya Jesu wat. Oh, gere akijai Ego talia ne joele go talia. Mwathani agoco mothe nĩ kiumia gĩa kana kĩa mweri ũyũ wa Januari. Nĩ ngũria ka tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau tũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Roneka ta gũtarĩ, ithuothe tũiguĩte harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ kiumia kĩa mũico nĩ tũkũnyuanĩra cai thutha wa service harĩa nja. O ta ũrĩa mũrona ũmũthĩ nĩ itũũra rĩa Judea rĩratũtongoria service. Nĩ twarĩ na kamweke ga gũcokia tũrimũ kiumia kĩu kĩahĩtũkire. Ũngĩkorwo ndwahotire gũcokia, harĩ ona kamweke kau no wĩikie ithandũkũ-inĩ rĩa tithe kana rĩa offering o kĩrĩa Ngai egũkorwo akũhotithĩtie. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa mũcatha rĩrĩa tũheanaga o kiumia. English service matwaire 8,000 na 370, Kikuyu service 9,910, ciothe ciaturanĩrwo igoka 17,980. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Susan Kariuki. Nĩ kũrĩ na mahoya marĩa twanĩrĩire ma Shiro Players marĩa magakorwo magĩthio mũthenya wa Saturday no mbere itũ. Arĩa othe mayandĩkithirie matithie thutha wa service harĩa hakuhĩ na nyũmba ya Kama nĩguo maheo ũhoro wa marĩhi ma transport. No kũingĩra kũu
Karura Forest kũrarĩhwo ciringi 200 ũkorwo nĩ ũkĩte nacio mũthĩ tũcemanie na Esther Thairũ nĩ ũndũ wa mĩbango ya transport. Na nĩ tũrorio arĩa othe magakorwo magĩthiĩ kuo tũtigakorwo tũgĩkua cuba cia maĩ cia plastic, tũgakua cuba tũtagũte kũu. Nĩ mũgũtarĩrio nĩ Esther mwacemania. Catechism classes arĩa makwenda gũthiĩ irathi cia kĩbatithio ona cia kũigĩrĩrwo moko. Irathi icio nĩ cikwambĩrĩria mweri wa February, Sunday mbere itũ, kwambĩrĩria thaa 1 ya rũcinĩ. Mũndũ nĩ areandĩkithia na Evangelist Stanley. Nĩ kũrĩ na pillars, bahasha cia pillars iria tũraheana, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũheana kĩheo gĩaku gĩa pillar o mweri kana ona mwaka, mũico wa mwaka, bahasha icio ciĩkuo no woe kũrĩ Judy Kamau. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia gĩthomo gĩa Jumatano gĩgakorwo kũrĩa gwa Florence Karongo nĩ ũndũ wa macakaya marĩa mekuo. Na arĩa mekwenda kwamũrwo Mothers Union marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na Mothers Union Committee. Kandi cia Mothers Union iria ciacokirio nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere na gũcokia, nĩ twerirwo ũrĩa tũrarĩha, na ũngĩkorwo kandi yaku nĩ ihũrĩte nĩ ũrorio wongerere ciringi 200 nĩguo ũheo kandi njerũ. Mothers Union Committee nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ kũrĩ na rededication services iria irathiĩ na mbere na iria tũrarĩ ya kĩama gĩa kanitha kũrĩa St James Cathedral. Mweri 7 nĩ gũgakorwo ya Mothers Union, nĩ tũkamũmenyithia arĩa mabataire gũthiĩ. Nakuo mweri 14 nĩ kama members, mũndũ wothe wamũrĩtwo kama nĩ agathiĩ rededication service kũrĩa Kiambu. Kuma kũrĩ department ya thuri nĩ maroiga ngwatanĩro ya Jumaine ĩgakorwo kũrĩa kwa Florence Karongo kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sunday no mbere itũ nĩ tũgakorwo na rededication service ya member wothe. Service nĩ cierĩ na nĩ mũrorio mũndũ agoka akuĩte kĩrĩa mũndũ arutaga wĩra nakĩo. Okorwo nĩ banga, okorwo nĩ laptop nĩ cikahoerwo. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana ta ũũ. Family ya Grace Nyambura Kenyanjui wa Mũtugi kana wa Njaũ nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao na harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 15 February kũrĩa Bishop Muturi Garden ACK Emmanuel Church Kĩbiko nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia kũrĩha biri ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 5. Harambĩ ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Hena college ĩrĩa ĩta Nachu Technical College nĩ maroiga nĩ marayandĩkithia ciana cia TVET na nĩ kũraheanwo kothi iria ikũheanwo diploma na certificates iria citongoretio nĩ thirikari na nĩ ciana cia KCPE na KCSE. Nĩ magakorwo na mũcemanio kũrĩa Karura Dispensary mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 6 cia rũcinĩ cia mũthenya. Kiragari Vocational Training Center nĩ maroiga nĩ kũrĩ na courses iria iraheanwo kuo na nĩ maroiga andũ no mathiĩ meyandĩkithie kũu. List ya courses nĩ nyingĩ ndigũcoka gũcithoma, nĩ ngwĩkĩra harĩa notice board-inĩ. Imenyithia cia ikuũ. Family ya Stephen Karongo Thiru nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Stephen Karongo Thiru
Stephen Karogo nĩ mũthuri wa Florence Karogo arĩ mũthuri wa kanitha. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwa mũciĩ kũrĩa Macedonia, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Stephen Karogo ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Edward Kimani Gĩtuanja nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao John Chege Kimani kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 kwao mũciĩ kũrĩa Kagere. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 27. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Godfrey Karaja na Jane Wangari nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mr. Godfrey Karaja Waiyaki kana Baba Sami. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwa Orosho Karura kwambĩrĩria thaa 8:30. Mathiko nĩ Jumaa mweri 30. Kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Benson Mũrangĩri nĩ maratũria tũnyitane nao mweri 8 nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia thibitarĩ cia Benson Mũrangĩri ũrĩa ũrathondekerwo kũrĩa Kenyatta National Hospital, na harambĩ ĩyo ĩgakorwo Wangigĩ stage-inĩ ya 119 handĩkĩtwo. Ndĩna marũa ma Lewis Kimani. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma. Kĩaitũ mwere. Jamaa tuero ihiga. Hokeku oige Kago magegania Nake Nedireria Ogotokia. Kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ Ngai. Rĩtwa makwa nĩ Susani wa Maitha wa Kariũki. Itũra rĩakwa nĩ yanyitĩte na guoko gwake gwatha kamũrĩkĩra na ũtheri wake mwega nĩgetha ngagĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũcio. Gakoya ihiga. Karibuni na Ngai wa moya mũrathime mũgĩũka tũrute wĩra wa Ngai, nĩ ũndũ wĩra wa Ngai ndũrĩ ũkombo ona hanini. Nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakana, mbura yure nginya yenje mĩtaro, ingĩtigĩrwo na ningĩ niĩ ndingĩmaka, ndĩũgitĩre niĩ ndiũgwatigio na niĩ, nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ niĩ, ũhonokio ũyũ wa Jesũ ndũngĩgũrĩka, na ndũgũragwo na mbeca kana thahabu, no kũrĩtĩkia na kumbũra mehia maku, ũgagĩtoo mĩrigo yothe mĩritũ. Niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ niĩ. Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake, akiura mayo na ningĩ na thakame ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ, nĩyagũtheragia mehia mandũ magathira. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo
Jerusalemu. Ena merigo, merigo, no ekonaga. Otirere yona le muere gatonya kuonie. Ekwe ahora nie, nekwe ahora. Nekwe ahora merigo yona merito. Negena hote gotonya Jerusalemu. Ekwe ahora merigo yona merito. Ngai wa moyo amurathime na hau kiauma amuongere tondu ni aturathimite Ngai wa moyo aheo goci. Thank you Mama Edwin. Na nä rwimbo rå rwega må no. Mahinda maya nä tithe na Thanksgiving. Andå a birthdays nä o megå coka. Tithe na Thanksgiving. A birthday macoke. O tore baja, o ake na mola tomolele, tale baja, o tore baja, o ake na mola tomolele. Arĩa mekũhota gũturia maru no maturie, arĩa matekũhota marũgame, na andũ arĩa marutaga taithi ciao online mũndũ arũgame harĩa arĩ korwo wĩ gũkũ getha tu. Ena maitũ roka haha nĩkĩo ngirĩte nĩgetha akinye. Itũ Ithe witũ mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho ona nĩtwagũtĩĩa Ngai. Twakwĩra nĩ wega mũthamaki mũnene nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku ona ũtugi mũingĩ ũrĩa ũtugĩte naguo. Thengio nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, getha marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩa indo iria mwathani wa muoyo ũmahete. Jehova mũtũra muoyo we nĩwe ũmarathimĩte, ũkamonekera thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, me ma biacara ona me ma kwandĩkwo na kũrĩa kũngĩ guothe mwathani ũmahete marutage ũteithio. Wagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Tondũ rĩu marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ na ihoya rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku. Wagũthaitha mũthamaki mũnene wĩtĩkĩre kũmakinyĩria tha ciaku na ũtugi waku, na Ngai ũmahingũrĩre mĩrango ya irathimo tondũ kĩu nĩ kĩĩranĩro gĩa kiugo gĩaku. Ũmaikũrũkĩrie irathimo Ngai nyingĩ o nginya ciage gwa kũiganĩra. Ĩkĩra mwathani kũmakũmĩra cianangi iria inyariraga indo iria ũtũheaga tũgĩtũũra ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ arwaru, tũgĩtũũra twĩna mathĩna Ngai, twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũigua tha na warie kiugo kĩmwe Ngai, nĩgetha ũcenjie rũgano rwa mũndũ o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 Ngai twagĩathĩrĩria gũtherema nĩgetha gĩtuĩke mbegũ ĩkũgwa tĩĩri-inĩ mũnoru, yaragie na ĩkage maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime mahithio harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani na birthdays, January babies okorwo mekuo ongorwo wĩ wa January kana wĩna mbahaca kana ndũrĩ ndũkaigue thĩna, ũkatũcokerie Ngai ngatho tondũ gũkorwo twĩ muoyo ũmũthĩ githĩ ti kĩama, githĩ gũtirĩ aingĩ mathiĩte, ona gũkĩra aingĩ mũno mwaciaranĩirwo nao na matitũũraga. Nawe mwathani nĩ agũkinyĩrĩirie haha na ũgakorwo wĩ mũgima, no ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Koguo onokorwo ndũrĩ na kĩndũ ũgwete guoko-inĩ gwaku, igongona rĩrĩa rĩ ngoro-inĩ yaku rĩa ngatho Ngai nĩ ararĩona, na rĩu nĩrĩo Ngai egũtuĩka wa gũtĩĩa na no egũgwĩka maũndũ manene
koguo arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Kuzaliwa heri njema ya kuzaliwa, kweli kweli heri njema ya kuzaliwa. Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa mũno tondũ we nĩwe watũmire andũ aya othe maciarwo mweri-inĩ wa Januari mĩaka-inĩ ĩtiganĩte na mĩthenya ĩtiganĩte. Na Ngai nĩ tũgũgũtĩĩa tondũ nĩ ũrekete na nĩ wetĩkĩrire makũre na magimare na makĩhĩtũka stages itiganĩte. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ aingĩ ũmũthĩ nĩ ũmarathimĩte na ũkareka makorwo marĩ aciari makagĩa na mĩciĩ ũkamarathima. Na Ngai mwene hinya wothe ona ũgathiĩ ũkĩmatheremagia ũkamahe ciana. Tũgagũcokeria ngatho tondũ amwe Ngai nĩ ũmarathimĩte na mĩaka na ũkareka makinye gĩkĩro kĩngĩ gĩa kuona ona rũciaro rwa kerĩ na rwa gatatũ. To ũguo o rĩrĩa tũramenya kũrĩ aingĩ maciaranĩirwo nao na magĩkua, na angĩ Mwathani maciaranĩirwo nao na nĩ monjete nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na ithe witũ angĩ mena ruo rũnene mũno na meta itanda-inĩ. No aya Mwathani ũmũthĩ nĩ ũmatirĩire gĩthithi gĩaku na wareka mone mũthenya ũyũ. Ngai tũgagũcokeria ngatho, twakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Ĩtĩkĩra kũmahitha Ngai njegeke-inĩ ciaku nĩ tondũ hau hena muoyo. Mũrĩithi mwega twagũthaitha nĩgetha mĩaka ĩrĩa ũkũmahe thutha ũyũ ũreke ĩtuĩke mĩaka mĩega ya thayũ, mĩaka ya gĩkeno, mĩaka ĩna ũgima, mĩaka ĩna kũgacĩra, ona mĩaka ya kũhingĩrio irĩkanĩro. Mwathani ĩtĩkĩra kũmatirĩra gĩthithi gĩaku no marathime, na ũreke wega waku Ngai ũmaiganage ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ twagũthaitha twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ĩrĩa ĩ mbere. Ngai ũthiĩ ũkĩmahingũragĩra ona mĩrango ĩrĩa mĩhinge nĩgetha matũre monaga wega waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Happy birthday to you. Nemo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Aida maya andũ a Judea kume harĩa nja wĩbange. Tũke tũgĩkaga presentation itũ.
Gogoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru ũndũ we wiki magĩrĩire Jehova Ngai twakwamba niwe nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra Nanda gogoca wobire thĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage wobire thĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage tũine we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba tũine we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita twakwambararia na ndakũgoca rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ ta ũrĩa wandutire akĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki ta ũrĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ akĩhũthĩra ciugo irĩkũ ũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia nĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciaiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no rwamũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria mũhoi gũtĩkĩrĩka Ngai wakwa ngwenda ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra
ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu nĩ njũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie nĩ njũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa wete no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjereire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ũrĩrai andũ a Judea ũmũthĩ moka na rũngĩ rũhiũ rĩu ndaigua kanitha wothe ũkirĩte matikũinaga no Judea kũinaga na nĩ wega tondũ nĩ mũrekĩte practice arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru ũngĩmenya rwĩmbo rũrĩa Mwathani endaga kũinĩrwo ũngĩtũũra ũmũinagĩra ũngĩmenya rĩtwa rĩrĩa endaga gwĩtwo rĩrĩa ũngĩtũũra ũmwĩtaga rekei tũmwĩte Mwathani rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩega mũno na rĩnene na nĩ njũĩ nĩ egũtwĩka wega rekei tũhooe Ithe witũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona nĩ tũgũkwĩra nĩ wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Judea kĩrĩa Mwathani ũramũrĩte gĩtũtungate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa effort ĩrĩa othe mekĩrĩte mahinda moete nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũcokanĩrĩra ona nĩgetha mũthenya ũyũ Ngai ũgĩe na riri ta ũyũ wĩnaguo nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twagũtĩa mũno twagũtĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩa marutĩte indo ciao o kuma mĩthithũ-inĩ ya indo iria mahete ti tondũ mena nyingĩ mũno no nĩ tondũ nĩ mamenyete hitho ya atĩ kũheana nĩ kwega gũkĩra kũheo Mwathani twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana na ta ũrĩa Ngai watugire mũtumia wa ndigwa ũrĩa warugĩire ndungata yaku kamũgate Jehova ũkĩaria kiugo nyũmba yake ĩgĩtũũra na ũtonga twagũthaitha nĩgetha warie kiugo rĩu aya marehe kamũtu Ithe witũ wa matu-inĩ na maguta marĩa megũtigarĩte kĩgongona kĩnandũ kĩao kĩa maguta gĩtikanae kũhũa ona kĩbaba kĩao kĩa mũtu gĩtikanage ũrotũũra Ngai ũmarathimĩte ũrotũũra ũmatirĩire gĩthithi gĩaku oya mĩciĩ ĩno yothe moko-inĩ maku nĩgetha ũreke kĩgongona gĩkĩ kĩarie thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ matiganĩte na nĩ kũrĩ ihoya rĩrũgamĩtio kũmwe mokĩte mahinyĩrĩrĩkĩte mũno Ngai no nĩ mokire nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia nĩ kũmenya atĩ kĩgongona nĩ kĩaragia rĩu Mwathani kĩmarĩrĩrie ũmeke wega no matuge Ngai athuri na atumia na ciana nake na airĩtu kĩgongona kĩa ũthingu meke maũndũ manene na ũreke Ithe witũ wa matu-inĩ makwĩrutĩre ngoro ona mwĩrĩ nĩgetha nawe ũtũũranagie hamwe nao no tũrĩ o marathimaga nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku gĩtwarane nao mĩciĩ-inĩ yao Mwathani mekwo maũndũ manene ũmagegie tondũ we Ngai wĩna hinya wa kũmagegia matũũre moigaga ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai na matũũre magwĩtaga Ngai tondũ ũguo noguo wendaga kĩmarathime ona ũmeke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ Amen. Thank you very much yaro mũrathima na mwĩke wega Mahinda maya tũkwenda kũnyita mũhunjia ũgeni ningĩ no tũkũ na rwĩmbo 230 na ruo tũgũkĩruta mũhothi naruo tongoretio nĩ kwaya 230 na iria njerũ na iria ngũrũanĩte korio nĩ kwaya tũrũgamei Engenaga kũrĩ weta
andũ ake othe ĩtĩnaga kwĩtwa rĩaku Jesu ne retwarega Jesu ikoshole Jesu ne gosago ado ithe tuhoe. Baba nĩ tuoka mbere yaku tukiambere na tukigoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũguo tũgomanire gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtũ na rĩtwa rĩaku. Thengio nĩ ũndũ wayo ũgomanĩte aya nĩguo matuĩke a kũigua ũhoro waku Mwathani mwega. Tuĩke wa kũmahingũra ngoro ciao nĩguo ciugo iria tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ igĩe na handũ thĩinĩ wao na ituĩke cia kũmateithia Mwathani mwega. Na nĩ gũtuĩka wa kwaria ndeto ciaku Mwathani mwega, tuĩka wa kũndongoria nĩguo njarie o ũrĩa kwagĩrĩire o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Tuge ha marĩtwa njĩtagwo Priscilla Mũthoni wa Thairũ, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndatuĩka wa gũtoorania mothe ma thĩ, na tondũ nĩwe wanjĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ njũĩ nowe ũgatuĩka wa kũũrĩkia.
na thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ aranjĩra atĩ ndakandiga ona kana andiganĩrie, ndatũũra ndĩmwĩhokete, egũtwarana nani nginya ngatuĩka wa gũtooria. Mwathani agocwo. Yani ithomo rĩrĩa twathomerwo ũhoro wa kĩhĩtahĩtano, atĩ arĩa othe mateng'agĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ mateng'agĩra marĩ othe, no ũmwe tu nĩwe ũtuĩkaga wa kũheo kĩheo. Tũkerwo ithuĩ twĩteng'ere na mũteng'erere ũngĩtũma tũkaheo kĩheo kĩu, no tũkamenya wega atĩ arĩa othe mateng'agĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ makoragwo makĩmenya atĩ mena ihenya rĩa kũhota gũteng'era. Koguo nĩ maramenya atĩ mathiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu no mahotane, no matithiaga maingĩrĩte kĩharo o rĩmwe. Nĩ makoragwo na mũrutani ũrĩa marutaga, akamaruta mĩtaratara ya kĩharo na akamaruta mawatho makĩo na mageka practice njega biũ, nĩguo rĩrĩa makaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu magatuĩka a kũhotana. Kuona atĩ ona gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa kwaya ĩna macindano, mwarimũ wao nĩ arutaga wĩra mũnene mũno wa kũmaruta na mageka practice o wega, ona magatigaga mawĩra mao nĩguo moke kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩguo matuĩke a kũhotana. Gwata ona Mothers Union o tao. Ona ithuĩ tũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ mawatho makĩo, atĩ waigua kĩrĩra kĩa Ngai ũgatuĩka wa gũkĩigua na gũgĩathĩkĩra ũrĩa kĩroiga. Gwata atĩ maathani ma Jehova ũtuĩke wa kũmaiga ngoro-inĩ yaku, atĩ na ndũgatuĩke wa gwĩtongoragia we mwene, ĩndĩ wĩikare wĩhokete Ngai we wiki. Nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ gũkoragwo na maroho merĩ, roho mwega gwata roho mũũru, na nĩguo evil spirit na Holy Spirit. No Mwathani atwĩrĩte atĩ ndũgathure o mwena ũrĩa angĩenda gũgũtongoria, ĩndĩ ũthure wa roho mũtheru, tondũ nĩguo wĩna kĩĩrĩgĩrĩro gwata muoyo wa tene na tene. Na rĩrĩa Jesũ ambataga igũrũ nĩ atwĩrire atĩ ndegũtũtigana ta ciana cia ngoriai, ĩndĩ nĩ egũtũtigĩra mũteithia, na nĩwe roho mũtheru. Nĩ tondũ nĩ onire atĩ hinya witũ wa ũmũndũ tũtingĩhota gũtooria roho ũcio wa Saitani, ĩndĩ no mũhaka tũhe roho ũcio mũtheru nĩguo tũtuĩkagia gũtooria roho wa Saitani. Ningĩ agĩtwĩra atĩ tũhoyage maingĩ ona twĩhũgage na tũikare twĩiguĩte nĩguo tũtikanae kũgwa magerio-inĩ ma Saitani. Ta rĩu mwaka tũrorete nĩ kũrĩ na kĩhĩtahĩtano kĩroka gĩa ateti, o andũ makĩenda nĩguo mũndũ one ũtongoria. Ateti acio nĩ merutagĩra mũno, makaruta hinya wao, magate mahinda mao, ona makahũthĩra mbeca ciao mũno. Tũkona ateti acio nĩ mehokete mbeca mũno, atĩ nĩcio igũtũma mahotane. No ithuĩ twĩhokete atĩ Jesũ Kristo nĩwe hinya witũ na nĩwe ũngĩtũma tũhotane kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Koguo nĩ kaba kwĩhoka Jesũ na ũtuĩke wa gũtongoria. Wa gũkorwo nĩ ũkaga kanitha-inĩ mũno o Sunday, wĩ mũki mũno, gwata ngwatanĩro-inĩ cia matũũra ona kuo wĩ mũthii mũno, ona ngwatanĩro iria ingĩ cia kanitha, na nĩ wega mũno, toguo nĩ kũjituma. No Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, tũtungatĩre Ngai na ngoro citũ na hinya witũ ona gwata meciria maitũ, tondũ oigĩte atĩ nĩ akamũrania mbũri acige mwena wa ũmotho, nacio ng'ondu acige mwena wa ũrĩo, tondũ Jesũ arĩ mũhũtu akĩaga kũheo gĩa kũrĩo, arĩ mũnyotu akĩaga kũheo gĩa kũnyua, ona arĩ mũtarũkĩre akĩaga kũhumbwo. Twakĩrwo atĩrĩrĩ, arĩa mena hinya mahinda-inĩ maya nĩ wega manyitagĩrĩre arĩa matarĩ na hinya. Mũndũ wothe wĩna ũhoti nĩ oya ũrĩa wĩ thĩ, tondũ nĩ wega gũtungatĩra Ngai na ngoro yaku yothe na mwĩrĩ waku wothe ona hinya waku wothe. Na agĩtũhe ngerekano ĩngĩ ya mũhuri wa mbeũ, ũrĩa athire akĩhuraga mbeũ, imwe cigĩtuĩka cia kũgwa njĩra-inĩ, ikĩoywo nĩ nyoni, ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, ikĩoywo kwara igĩtuĩka cia gũcinwo nĩ riũa, na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ igĩkũranĩra nĩyo ikĩhotwo nĩ riũa. No he ingĩ ciagũire tĩĩri-inĩ mũnoru.
Mbeu icio ciaciarire maita 100 kwa 100, 60 kwa 60 na 30 kwa 30. Na nĩguo hotane kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩ, Mwathani arenda mũgwe tĩri-inĩ mũnoru nĩguo mũmũciarĩre maciaro 100 kwa 100, 60 kwa 60, gwata 30 kwa 30. No thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩtũrĩ kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩheta. O ta arĩa mathiaga kĩhĩtahĩtano-inĩ rĩ, he maũndũ mehetaga, kuona atĩ matirĩaga ũrĩa mekwenda, ona matirĩaga mahinda-inĩ marĩa mekwenda. Marĩaga kũringana na watho wa mũtaratara wa iharo nĩguo maige fitness ya mwĩrĩ. Koguo na ithuĩ rĩ, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩaga o kĩrĩa twakinyĩrĩra. Nĩ wega kũigaga diet ya mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũkona mĩrimũ mĩingĩ ĩrehetwo nĩ mĩrĩre mĩũru, na tũkona mĩrĩre, indo iria ciothe ciĩkagĩrwo nda ĩno nĩ ituĩkaga cia gũthũkia mwĩrĩ o wothe. Ta rĩu ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia, ituĩkĩte cia kũhũthĩrwo, andũ magathũka mĩrĩ o nginyagia meciria. Koguo nĩ wega mũno mũndũ amenyagĩrĩre na kĩrĩa arahũthĩra, tondũ ona mũcukani nĩ ageririe Jesu Kristo na nda, akĩmwĩra atĩ angĩkorwo we nĩ mũrũ wa Ngai nĩ atue mĩgate irio. No mũcukani no Jesu akĩmwĩra to mũgate ũgũtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kiumĩte kanua ka Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Ningĩ Esaũ akĩendia ũrigithathi nĩ ũndũ wa irio cia ndatũ. Koguo nĩ wega kũmenyagĩra kĩrĩa mũrahũthĩra, na twĩrĩtwo tũtige kũhũthĩra indo gũtekwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ, tũhũthagĩre o kĩrĩa kĩratuĩka gĩa gũteithia mwĩrĩ. Ona makĩria ya mothe tũtuĩkage a kwĩnyerekia, gwata kũhoya maingĩ mũno nĩguo maũndũ marĩa tũrahoya magakorwo na breakthrough. Ningĩ he mũirĩtu ũmwe nderoreire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Mũirĩtu ũcio nĩ ateng'erete ihenya inene mũno na nĩwe watongoretie, no ũrĩa wamumĩte thutha marĩ hakuhĩ ũguo agĩkĩongerera speed, mũirĩtu ũcio agĩtuĩka wa kũgwa, na arĩa othe marĩ thutha wake rĩ magĩũka mamũhĩtĩte. Koguo rĩrĩa wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ wega kũgĩa self control, ndũkae wĩgwĩciria atĩ ũteng'erete mũno no ũcoke o rĩmwe wĩigue nĩ ũgũire. Koguo nĩ wega kwĩheta na tũmenyagĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩyo hekarũ ya Ngai, na Ngai oigĩte atĩ mwĩrĩ ũyũ ũigage wĩ mũtheru, tondũ nĩguo hekarũ, na tondũ nĩkuo Roho Mũtheru aikaraga. Ningĩ ũgĩthiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ndũngĩthiĩ ũtitikanĩtie mĩrigo. Tondũ twahota gũkorwo atĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrerwo ũthiĩ wateng'erere kũrĩa Mount Kenya na nĩ ũtitikanĩtie mĩrigo, ũngĩthiaga ikinya rĩmwe ũkarũgama, wathiĩ ikinya rĩrĩ rĩngĩ ũkarũgama. Koguo nĩkĩo Jesũ amwĩrire atĩrĩrĩ, ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmwaũra, na muoe icoki rĩakwa mwĩhumbe tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Koguo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ kaba gũtwarana na Jesũ, nĩ kaba gũtongorio nĩ Jesũ, na nĩ ũgũtuĩka wa kũhotana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. No ningĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ no kĩrĩ challenges kana mathĩna mangĩ. Ta rĩu ihenya rĩu twarĩrio na ũhoro warĩo, ndonaga amwe maigĩirwo mĩgĩko, ĩkaigwo mĩgĩko, mũndũ ũcio ateng'ere arũge mũgĩko ũcio na arũga haha thĩ acoke akore maĩ, akaminjũkĩrwo nĩ maĩ. Koguo nĩ yarĩ challenge kũrĩ mũndũ ũcio ũrateng'era, tondũ mũgĩko ũcio ũngĩhĩtia ũmũtege ekũgwa. No andũ acio gũtirĩ ona ũmwe ndonire agwĩte, tondũ nĩ mekĩte practice ya kũigana wega atĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩatuĩkire gĩa kũmahinga. Ta rĩu tani mĩaka ĩno ndĩ nayo, gwata mũthuri ũngĩ mũthuri kana mũkũrũ wĩna mĩaka ta yakwa kana ũkĩrakĩrĩtie, angĩrwo arũge mũgĩko ta ũcio acoke athiĩ na mbere na gũteng'era ndangĩhota. No kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ tũrarũga mĩgĩko, tondũ Jehova e igũrũ arora mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ ndarona ũkũrũ wake, no arona mũndũ wĩna ũhoti. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ũkũhota kũrũga mĩgĩko, tondũ arĩa marĩ na hinya na ũhoti rĩ meikene-ino ciao gwata raha-inĩ ciao. Koguo angĩkorwo mĩgĩko yaku nĩ ũgima ũtarĩ naguo wa mwĩrĩ na nĩ ũranyua ndawa,
thĩinĩ wa mwathani Jesu mũgĩko ũcio no ũkũrũga tondũ nĩ ũkũhona thĩinĩ wa mwathani. Angĩkorwo mũgĩko waku nĩ ciana cinyuĩte njohi na ndawa cia kũrebia, mũgĩko ũcio no ũraũrũga nĩ tondũ nĩ iratiga nĩ ũndũ wa mwathani. Na angĩkorwo mũgĩko waku nĩ ngũĩ ya kĩmũciĩ, mũgĩko ũcio no ũkũrũga tondũ mwathani nĩ aroka kũrehe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ũcio. Ona angĩkorwo mũgĩko waku nĩ kũrumwo, gũcambio ona kũigĩrĩrwo igenyo, onaguo mũgĩko ũcio no ũraũrũga tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩyũrĩria, no nĩ mwathani ũgũtuĩka wa gũkwĩyũrĩria. Koguo mĩgĩko yothe ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ tũramĩrũga, tondũ tũtiramĩrũga na hinya wa mwĩrĩ, tũramĩrũga na ũndũ wa gwĩtĩkia mwathani. Mwathani agocwo. Ningĩ Daudi tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa athire agĩkora ciana cia Isiraeli ikĩhahũrwo mũno nĩ Mũfilisti ũmwe ũrĩa wetagwo Goliath, makaigua mena guoya mũno, no Daudi akĩmekĩra hinya, akĩmera mũtikaringĩke ona kana mũigue guoya, nĩ tondũ niĩ ndanakorwo rũũru-inĩ, ndakora mũrũthi na nduba ngaciũraga na ngacitunya kori karĩa igũkorwo cioete. No akĩmera Ngai ũcio wahonokagia ihinda-inĩ rĩu-rĩ, onawe nowe twĩnawe mahinda-inĩ maya, na Goliath no ĩgũtuĩka wa kũhotwo. Daudi ti hinya ahũthĩrire wa mwĩrĩ kana ũhoti wa mbara, tondũ ndarĩ wa ita-inĩ rĩa mbara, no athire na wĩtĩkio. Mahinda-inĩ maya twĩnamo ikonomi nĩ nditũ mũno. Kwĩ mũndũ wĩna mwana ũrekire standard 9 na nĩ arathiĩ 10, angĩ marekire 6 na marathiĩ 7, na angĩ marĩ o kũu secondary na angĩ marĩ o primary-inĩ. Nĩ maraigua mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre mũno, makarigwo mageka atĩ, makona tarĩ Goliath wĩ mbere yao, nĩ ũrĩa moritũ maneneire. No mũthenya wa ũmũthĩ ndwagakũmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna na wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. To Ngai ũrĩa warĩ nake mwaka ũcio wa 2025 agĩtuĩka wa gũgũkĩria gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩu kĩngĩ-rĩ, agĩtuĩka wa gũkũrũĩrĩra mbara ciothe-rĩ, na agĩtuĩka wa gũkũrathima-rĩ, nowe wĩ nake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na tondũ mwaka ũyũ tũranjĩrĩirie kuga nĩ mwaka, twanjĩrĩire na mwendũ tuga nĩ mwaka wa ũhotani-rĩ, ĩtĩkia atĩ nĩ ũrahotana. Tũranjĩrĩirie na ũhotani na tũthiĩ na ũhotani. Mwathani agocwo. Tũtirĩ a kũhotwo ithuĩ, no tũrathiĩ na mbere tũgĩkaga atĩa? Angĩkorwo Daudi ndahotirwo nĩ Goliath-rĩ, ona ithuĩ tũrĩ ahotani. Angĩkorwo iria itune rĩtiagiririe Musa na ciana cia Isiraeli cihĩtũke-rĩ, ona ithuĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩa Ngai arenda tũkinye. Na angĩkorwo rũthingo rwa Jeriko rũtiarigĩrĩirie Joshua akaingĩria ciana cia Isiraeli kũu-rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ kinya kũrĩa Ngai atwĩrĩire nĩ tũgathiĩ, bũrũri ũcio wa kĩĩrĩro. Na angĩkorwo Jesũ nĩ atoririe gĩkuũ-rĩ, ona ithuĩ no tũgatoria gĩkuũ na tũtorie kwa ngoma na tũthumbwo thũmbĩ ya ũhotani. Mwathani agocwo. Twagũikara tũkĩagagaga hapa na pale ta maĩ me irũtũ-inĩ, tũgĩe na mũsimamo, tũcũthĩrĩrie Jesũ atuĩka ũtongoria nginya tũgakinya harĩa mwathani ekwenda. Mwathani agocwo. Mwathani arotuĩka wa kũmarathima na kiugo kĩu gĩake atuĩke wa kũrathima kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ cianyu. Mwathani. Rekei tũcokie ngatho. Thank you. Waria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Baba. Reke gĩtuĩke gĩa kũnyita handũ ngoro-inĩ citũ na igua mĩkĩre itũ ya maũndũ, mĩciirĩrie itũ, gwata mĩario itũ ĩtuĩke ya gũkenagia na gũkũgocithia. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo ndahoya.
ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndaũya ngoro-inĩ nayo ngĩoya. Thank you Mama Njoki, tuoe kiugo kĩega gũtũrĩithia wiki ĩyo tũgũthiĩ kũingĩra rũciũ. Mahinda maya tũkũhe mũtungatĩri. Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona nĩ tũgũgũtĩĩa mũno. We ndũrĩ wongania andũ aku tũ. Mwathani nĩ watũngania mũthenya wa ũmũthĩ na watwarĩria ũgereire kũrĩ ndungata yaku. Watũririkania ũhoro wa kwĩhata maũndũ marĩa mangĩgiria tũgakinya kũrĩa Mwathani wendaga tũkinye. Thengio nĩ ũndũ wa kĩĩrĩro gĩaku tondũ watwĩrĩra kũrĩa wendaga tũkinye. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ gĩkagiria tũkinye kuo o tiga mehia. Mwathani tũiguĩre tha na tũteithie kwĩyaũra nĩgetha tũtwarane nawe. Ũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku na tuoka na iheo cia mũhothi wa kwĩyendera na ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũhe na indo ingĩ cia project ĩrĩa twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ no tũrakinya ithe witũ wa matu-inĩ na nĩ tũkamĩona mũthenya ũmwe tũgoce rĩtwa. Gĩtĩkĩre Mwathani kwamũkĩra iheo ici ciothe twarutwo na mĩhothi ya ngatho na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũreke ciothe irute wĩra ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha kũngĩkorwo kwĩ mũndũ uma nyũmba-inĩ ĩno atarĩ na kĩndũ, o we wacemanirie na Ibrahimu kĩrĩma-inĩ rĩrĩa atarĩ na ndũrũme ya igongona kĩa ũthingu, cemania na andũ aku nĩgetha magĩikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ moime magĩcokagia ngatho tondũ nĩ ũmahete o kĩrĩa mabataire. Reke kĩgongona gĩkĩ matungataga kĩmarĩrĩria. Ĩkĩra Mwathani gũtũteithia kũruta ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩ muoyo na igongona rĩ na mũtararĩko mwega mbere yaku. Na nĩguo mũtararĩko ũyũ wakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai wakenio nĩ igongona rĩrĩ, ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathime. Twarana hamwe na ithuĩ no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ roikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Mwathani witũ Jesũ, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũriũ wake Mwathani witũ Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru irotũranagia na ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na Mwathani aroikara na inyuĩ. Roria igoro cianyu na igũrũ. Mwĩthiĩrei na thayũ mũtũre mwendetwo nĩ Ngai na ũtheri wa ũthiũ wake ũrotũra ũmwarĩire. Amen. Thank you very much wana Judea kutuongoza vizuri. Ndiroĩ mũtongoria mwega ũguo wa service. Kana inyuĩ mũtinamuona? Mũhunjia. Ngai tũma appreciate. Thank you muno muno nĩ twakena andũ a Judea, Mama Njoki nĩ gũtũrĩithia wega na mũtongoria gũtũtongoria wega muno. Ngai aromũrathima na mwĩke na participation yothe yuma njega na tũiguage atĩ ithuothe nĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũtungate Mwathani. Rĩu twĩna kĩ? Twĩna nyama njigũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Hau nĩho twakinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gacaũ Ngũĩra Njoki. Ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kũndũria. Rwĩmbo rwa kuuma tũkuma na 07 iria njerũ na iria ngũrũ 38.